Kadu mathoiri andu angari. Kadu mathoiri andu angari mona atare magiragia matoke. Okamori ogwe na kora wakimenya no ute. Ndikuguta we. Eni. Ukumenya. Ona ukire mundu gucokithagia. Agakwira ai. No na haha ubrancheire. Hau ni hori urire. Hau utigire na mieno guthiete uguo haha uingireire ri. Hau utonyeire. Ndungingirire. Ungaire guoko gwaku gwa motho. Na mwihare hau uroreriria niho hau. Ugakigarura ngari. Ugacoka. Ugathie. Ukoreriria. Ugakira ukona ai na ngakurigana na uria munjereri uria wanjereire kuria guthie. Ai ndirona tari guo. Ugeciria urie. Ugeciria urugame urie mundu. Ukarugama ukoria mutumia. Ega mimi atumia wake mani. Oyo ndakiurite kura biu. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine getwo Man Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka Veronica. Wewe thie. We songa tu. Ngayeda na tukona. Mungu akitaka tutapatana tena. Leo tondu hatikiri undu ungi. Yeah, that was your choice. Muthoni reu aginya mundu turitie maru. Mado mata gwiciria ni dia ragoca. Ndona ndio kwenda ogie mutwe. Ende atia. Wewe uona aturitie maru hari ori. Aturitie maru hari ndio mata kwenda mushirikina. Atekinya Kameme utaturirie mali saimo. Mado maguma jiki kara wega. Atira mutinona turakionire rorai reti negatinio hau karengetwo tuo hau broga sine magacia imagine na ro chura ruto ne muthoni ni atia we akoria turakwira ona ira ndona tinda na mwiri mwega no wega nyina mutungu kuria gicagia menye no atumia ni maundu maingi yes wena problem kama kwa liama gusiria kuma auma kore wima first 2 ni ndikane minogo hihi tari rauma mwiri aga guteo ndamuririe kana mutarajira ca ajire ndamuririe oka ndamukora ira nayo kukaga kuria kana we mutarei na ngaru igai mundu akiraga mundu no uge nigetha umuteithie nake ndigaciuga igire tondu mundu wanutia gwikatia atia umumereria tena niguo mwikora ihu na muthoni akurigwa niki urambwira karu wi maundu makiriu wakorire muthuri riu we wakoragiria ciana ici nini izira ya kuigua manyina ti andu me relationship ine matigwithikaga wasiki ndangitarika na mwathini wana namteka maji kisimani awewezi sikia na ndikukuitha ndirakuitha I'm telling you the truth tanengerwo ri mwana wa form 3 form 4 wiro mwaririe ateni araga nyukite ndaraigua ndararikereria nyina erwo mwaririe you be surprised ugithie kwambiriria kwaria nake ukamuragia kwenda uhe problem yaku na kwaja akwiraga wega ati mimi sina problem hakuna shida na kwa nini mama yako ana complain hivi ati kila wakati upenda ukienda home mambo kama ni siku ya kutoka shule unafika home usiku madhe anielewi nafikiria ni age niko arakwira sinafikiria ni age hanielewi no rerona akero ni jirukarwo ni age ukamwira ati sasa hakuelewi kivipi ungependa tukuelewe kivipi si anielewe ama grown up si mtoto mimi ni mtu ambaye ako na mambo zake I know how to make decisions kwa hivyo ukamwira ati mambo zako kama gani wewe huwezi jua huwezi elewa hata wewe huwezi ona yako turadira group ireketie nyina au ikiau wewe ule onacho no megukurema rĩu no waririe twana tũtũ nini miaka 11 gucoka nathi mundu takinyete teenager hau rĩu no hotige tũ handu tũgika muthoni okianjire nie ati akaciarie iguru ati nie tondu ni have been in relationship na ndiguthirethirite kana ndimute wewe ore tagithikiriria nyina koria mutigane ndira nikomora maundu macio ni mahaneka gukwirona ni kama gukua relationship gukua date gukwirona mukuru gukira nyina kira ni mzata kuliko mamangu we nyamaza ndika kazi we kiate ali mena hinya I'm telling you men no like serious
like serious ndire tojaririo ngi na ni mena hinya kwaria nao kwaje gutwika ati ndia kuhingukira the problem where iho na riu no ndire tojaririe ri riu ni nyino ratwika very much concerned very much concerned tondu riu ri form 4 nona kirathi giake form 4 kia form 4 ni kwari na performance yake ri kuma form 3 ri ni abetie gwika atia guikuruka the mother is very concerned what is happening and I was called that's why kumenya mwanake ucio ndi ena problem tondu ena girlfriend very demanding ukinya mesi kurwera girlfriend very demanding evo aletioki aletio pesa aluteko cia muiretu uria kuria aluteko ni amenya kuria kuruta because when you involve we sukuru eko kira kindu giothe nginya bairo kana a pen yothe no gutioretia muciari ezi akere thimakandira uthira ngiri cia tene riu we urahuthira ngiri cia tene we form 4 wanyita we form 4 na we na girlfriend irenda we behave ta man ta we mundu arenda kuigwa ati arandita gentleman na ni wekiraga uniform iwa ko ro demand okizoko na mwana kiozi ana stress cia iguru kuona ni egwika atia ni girlfriend ino yake akona kabate mathomo athiagetha akarute ibarua ti nyina ikoretwo akihenia nigetha one chums from here and there and the uncles that's what has been doing never form 4 girlfriend itara understand no onare form 4 na thina wa understand ni kukurigwa onare fatara uki understand girlfriend ni agu ku understand we thukuru ni areke gwe understand in high school ni na form 2 onangambia kana cia gwikate marera cia kuiga account iri leke makonga andu gukunja aiko wamenyerire pia kuma form 2 na menya cia muruto mwenzake ri yakiuma form 4 riu wamenya atiriri andu aya eri mena thimu no anyita thimu tu menayo na the boy told me he's able to carry the phone even to school ni hata komisnik and the girl the same so they are in contact throughout ojire mwanake ucio ri agiperformera ku gutire twina thina tondu riu airetu aria mekuo me form 2 ri marandeti mwanake we form 4 na marende behave ta mundu mwandike ta mundu wandikitwo ni Safaricom ona ni kumuria murie shares form 2 na arenda ena demands na retia bia ogu twathomire twaciaritwo tene na no agwitie you no kore your son ni agwitia kindu gitagwo pocket money wanyita he has a way about it and then amenya uri ekuhenia nyina still na akamuhe nare anko yake maigu meki muno akamunengera manakazi akira ndi thukuru na ngiri 3 no anyita ithatũ agatumira kaire tuke form 2 upkeep amoka na guko itingirugama ndetekera riu ndugetekere kira gitagiteka ici maragwita kwa kina ndoani bari alafu riu ukikora tari muthoni no ko ni ari na mundu form 2 na ni aprovide na mari thukuru na raisi ya wira ni arahota gwithukumira ni arethukumira koguo arenda mundu ningi ukuruta ndawu iga iguru tondu ndangikuya mbeca irio yake form 2 icio ndangioya mthoni tigana nake ucio nani niko kwira tigana nake ndukikira ningi kira waga wi form 2 ndukitaika ikira ni town ari na boyfriend ya provider
and he was just another student. Yes, I'm telling you, maragera ruo-ine na nikio maragwa kugwo kariga gwo thina o niki, and men aginya depression. Yes, na stress urarigwo mwana mwaku kariga gwo ehingirite nyumba niki ndarauma muthenya mugima na wathi waingira koru kana ona wamuhure kana wamwita ari o kuhuti undu areka ndandikiye ndani oyaga irio ciake agathie kiria yes bedroom ni guteo na ngegateo ni mabuku ai kama mena demand me form 2 ni mena demand kuria nginya form 4 igwa na gukuja no makigeretie na gukuja no riwe kwari mena owe form 2 ri riu tanjira atiriri mundu ni mundu ari na mundu a provide ga form 2 ni ima na guku yes nditiguo ni andikwo riu ri tanjira guthikiriria we witau utire mukiaria horo wake utire ya kurigwo kare keke uyu na ambiririe kuditi ambiririe kuheo bia ari form 2 ninge gukwiraga kwira atiriri we wezi elewa mambo ya siku hizi no anyita we hikitie mutumia mukuru na we mukuru amwezi elewa nini hata nikisida hapa tukiongea history wewe hauwezi elewa hauwezi nielewa wewe ndio mera we twina mateenagers macio umwikaraga nake ukamuria ukariga gwo ni kiarauga riu uyu we ogeciragia kuu ni na nima ni ogerete no akugerie na mastairo mange we yes riu le matirahota nginya gwika ati gukipasua ababezi riu ma stress na ma depression makiri namo nginya gicoka thukuru mweka mathabu mwaigua kiria aretetie ahenetie akahendia nginya cucu wao cucu ndapo akamuikia matano cucu macucu macio makona mbia riu akimuikia ciringi 500 mwana uracoka thukuru yes ukunjirwo ithatu na ukamuhenia ati nyina agamatia na mbia ibuku ateire na ndangenda kwira baba wao ni akuhurwo baba wao ni muru muno ni akumunegenia to ne ringi ningi erigite gute na ni amugurire calculator cucu agacoka muhuko akamurega ngo icio cucu gakwa ngo ithatu we na ndu kumunire mwana matano yes ni ahenirie nyina mundira igiri to athiete agacoke na anku uria makoki ucio nake tondu nake ni mbongorara ri kunya ithatu na akamundira ithatu leo agekenie mwanake agithii uguo tondu ni athie na thimu agithii uguo yes kindu kia mbere arikia kuma njeo ni thimu kuhurira ngaro form 2 ushatoka ndio narudi shule hata mimi ndio natoka saa hii ndio narudi shule akaidi tukawa kamera hebu imagine huku kwetu sijui ni kama kuna shetani it's like kuna devil huku can you imagine nimepewa 800 800 ni ya kufanyia nini mimi hata nafikiria sitaenda sitaenda aki usikose kwenda sweetie sitaenda usikose kwenda nitakutumia nasikia vibaya sana sitaenda aikio boxi you son le muruto na le muthuri kabiriye gutwarisa araruta maira maria turuta na guku ithui na thukuru aiza gokiwa na guku jala gwariki ukere koru ne kororo baya you can imagine mwanake tu arathi no kamuria tiriri usai suna style kwa unasoma ukamwira atiriri wacha nikwambie hii mambo ya relationship wakati tu utaikamata hivi itakukula kichwa itakubo utawish tu hata mpaka huko kwa hii dunia kwa hiyo time haijafika mahali niko sasa huwezi nielewa wewe huwezi nielewa hiyo time haijafika wewe mko huko nyinyi na mimi niko hapa wala niko kwaragwa no agwa arathie gwithetie grade iroko igete kuma form 3 kuma manyitana na ri na kuga yes kaire tugakate ithe ndukuona yes ke form 2 usoke kuthiatea tukurora ku tio ndia gicoka gukwirigo akiambiririo wari form 2 akiumana gukunja aumba form 4 ri coke ona akiumana na githi nginya college kana university iyo acio no ningi urakora no mendetwo muno ni single mothers tondu wa provision we mama ndio kuprovide tena mama ndio kuprovide matihana ta ithio ndurika ukiruta no nginya mathabu amejira kuprovide kume form 4 ne provide
Maragia tere moro gweko. Oi kai. Ngirona nararia. Thingiririe kwa mundu ina ciana igiri. Na ni moka nake muci. Moka nake muci. Ciana ciothe ni ciao ni ciagathuke mundu. Inakori ni ciacoka. Na wewe tondu wathire tu na uri mwira na gatia. Kama mimi nampenda. Nampenda na sasa afadhali sasa silaha afadhali raha tu. Nampenda. Nampenda no provision. Nikyo abirie ku provide na thina. Riu ena indo. Yes. Ena kanyamu. Yandiko kawira. Ono mwandike kawira na kanyamu ale nyitira. Tondu riu kindu kiu githiini wake erutire akiruta maundu maria athomaga ri. Ono cia athomeira. Ku Athomeire. He is becoming tricky by the way. You can imagine giving your child kindu gitagwo pocket money. Na aragaya. Nake ende kuhe mundu araditi nake akamugaira. Akamugaira. Agoka ri. Oko kamwagaga. Aginya nyumba thaa 3 na thaa 4 na utigite nginya thimu nyumba. Mutinge munyita. Asa, na uti mundu rahura na thimu wa miona ri o hau. Acoka nyumba munogoku. Akia kurimira wendo riki. Agathoma ri. Wathi kumwariria ndangĩarirĩka. Akwĩra atĩ we ndũngĩmwere atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ we ona ena depression gũtirĩ mũndũ ũmwerewaga. Gũtirĩ mũndũ na mwĩre akĩmũria rĩu ndũkiuge nĩkĩ. Hata nikikwambia huwezi elewa. Nikikwambia huwezi elewa. Sababu nimejaribu nikienda kuongelesha mtu ananiambia ati najifanya sijui nimekuwa mbaya. Na rĩu hakuna mtu ananielewa. Mathakaga game ĩyo. Ati mũndũ agĩtagwo reverse psychology. Yes. Rĩu arenda inyuĩ mũtuĩke rĩu ndĩinyuĩ rĩu. Rĩu inyuĩ mwena thina tiwe wena problem they knew mwena problem. Yes, no, it is becoming very tricky even for parents. Yes. Ni mararigwo nina kutogwika atia tondu ciana ici itiraririka no menya matiaragia gikuyu ati nukuhota kumuiguithia wega ona ndura githeri no kirakure maragithigi ndiraigua gikuyu wega na maurisi orisi mwiri aragweta no wego ikihituka riu no karigagwo gwika atia nake no ni waku nari hau nari gwaku umwiteire mundu umwiteire mundu. Yes, agioke akiaririo akiroro kana ni gwika atia ni egucenjia no tukiuge atia ndakwira horo ama tukanagerie kuingiria ndeto cia muthoni na mwendwa wake na wa ngui kwa andu aria riu ungihota ungeria maguthikiririe ni kuma ngoni na gatonye ngori yoguo acio no makoe gutu acio no makoe gutu ati muthoni na wa ngui guku asa makonjera ati we huwezi elewa ona matigi hii maneno ujui ona mathina ao matangi kurehera asa icio cici yao ri aikora mundu ni akoragwo na hinya wa gutera mundu thimu-ini ri. Yes, na we ndu ndungihota no nginya muikare thi mbetha mwena uria na mwena uyu na mukerana ni uguo maundu macio ni marikana ni marika uguo na ni muthiaga gucuguteana mugacoka nu. Yes, aya ni thimu-ini na gakuhinga kundu guo guthi kundu kimunyita naku. Sawa basi. Ini nengo spere mena mundu gwitu citho wa GP maraiga te ni kabogo twahonokire. Yes, ona ni kamera ni kaba kabogo mahonokire kabaguo. Yes, tondu wi mohoro kuma undu mamwe ndicemanagia namo aza tondu kwi maundu makoragwo me bani ndigana kwete karugano ka muthuri wanjirite erigite guthie na guku uguo ndikana mena nyahururu na kuguo uguo mena nyahururu no riu hari athiaga ri ndahamenyaga wega ugakorwo ati nduri na exact location. Yes, no agikwiriria ri aikona muthuri nake wari mbere yake aikirugamia matakaya aikimuria muthuri kundu guku ni akimwira guku ni ndikuine aikimuria riu ri hanari hakoragwo he akimwira ona ndukamake ona nikuo njikite atia thiete nikuo thiete aikimwira igira ki igira aha tugitwarane ni ona mundu aiguaga wega tondu umenya riu ndukuriria ringi. Yes, na maikambiriria guthie na ni meguthie kindu ta kilomita 2.5 2.5 kilometers. Yes, me ngari nio makiarangagia magiteretangaga uhoro wa mbura uhoro wa migunda ndio kwikita kuingi uthiaga wakora muthuri ta ucio kamurege uko migunda kinyagia ki ni toragura
Okaro eka raisira thi milioni 6 koria yona ina goro gukira gwito kaina goro gukira gwito wecirĩtie nĩ kũndũ thĩinĩ haya rĩu nĩ megũthiĩ na magakinya makinya mũthuri akiuma mũthuri ũyũ mwene ngari akĩmũria rĩu rĩ haha niho akĩmwĩra haha tiho haha tiho akĩmwĩra nĩwona harĩa thutha kĩndũ ta kilomita 1 nĩwona harĩa tuonire mũtĩ ũcio mũnene wa kĩrĩa wĩ mũhonoku ndũngĩcemania na maũndũ ta macio ũgũcoka hau igĩrĩ ũtonyera gacĩra kau guoko gwaku kwa motho wakinya hau rĩu no ũrĩrĩrie wĩ hau wĩ mũhonoku maũndũ macio ndũngĩcemania no nginya wamba mũkinye no nginya mũrĩhe kũrĩrĩria njĩra kũmũria njĩra kaba ũguo ndahonokire rĩu rĩ mũthuri athire na akĩmũkĩria o akirĩte he gataũni karĩa we athiaga wakĩmũheaga ndeto rĩu ũndũ amenya ningĩ nĩ ahũndũke yes and he cast yes in fact he cast even that man tondũ akĩona ona noko auma wiki nĩ angĩmenyire nĩ ha he cast menya no amenya ũthiĩte kilomita 1 kana kilomita 9 nĩ handũ haraihu mũno rĩu ningĩ mũndũ acoke akwa ahũndũre na ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka akiumire ngari auma ngari na mbĩrĩria gũtembea akĩambia gũtembea no gĩtigwo kũmũikia ciugo rĩ akuorotaga nĩwona mũtĩ-inĩ ũrĩa hĩndĩ ĩyo gũthiĩ arathiĩ nĩwona mũtĩ-inĩ ũrĩa mũnene wonire wacoka na thutha wehũndũka hau mũtĩ-inĩ ũcio rĩu ũtonyere hau hegacĩra ũkunĩke guoko gwaku kwa motho ũrĩrĩria rĩu kuma hau na rĩbire nokomwĩthanya mwĩno ekogaga nake gũthiĩ arathi na akauga nakaĩ ũcio nĩoka wega okahinda rĩega ahonorete ũgacoka ũkĩgarũra ũkona makĩgeithania na athuri arĩa angĩ kũu warora Saidi Mira ũkona no ngeithi ũkamenya nĩ kũmera aramera karibu ndacemania na nĩndaheo lifti gatoĩ njĩra atĩ ndingĩkinya thaa ici nĩ ingĩcererwo kidogo tondũ ũngĩgakinya tondũ nĩ hingo gũkorwo ndauma mũciĩ ũngĩgakinya haha magũrũ rĩ ndacemania na mũndũ anjĩra nginyie haha agũkinyie hau koni na nĩ ũrire na kwĩ nao angĩ magũteaga biũ na kaba ũcio kwĩ mũndũ ũngĩ ũrio mũrie rĩu rĩ hanarĩ gacagi kanarĩ nĩ karĩkũ wanyita agakwĩra na githĩ ndũroria hana ũgwĩka ũguo ĩ ũrũmĩrĩre bara ũguo ũmĩrũmĩrĩire ũthiĩte biũ nĩ ũgũkora gacagi ka mbere handũ hana tarĩ gataũni tũtũ twa tene ũhĩtũke kau wathiĩ ningĩ nĩ ũgũkora kangĩ gakerĩ rĩu kau gakerĩ nĩko rĩu nĩko ũkũragĩrĩria ona kau ũhĩtũke rĩu wathiĩ mbere biũ rĩ nĩ ũgũkora handũ hena ndaraca woe guoko kwa motho woe guoko gwakĩ kwa motho rĩu ũngĩũrĩrĩria wĩ hau rĩ nĩ ca nĩ ũkinyĩte na no gathiĩ ukaigua mundu akwe urite ma urite na wauma na mwena ũrĩkũ ndoko oi njĩrĩrwo ndakinya ndaraca-inĩ njũrie ũcio ndagĩgũteire ũcio na gũteithia akĩmenya tondũ mathoire andũ a ngari mathoire andũ a ngari mona tarĩ o magiragia matonge ũkĩmũria ũguo ndakoragwo akĩmenya nĩ kũgũte we ĩni ũkũmenya ona ũkĩrĩ mũndũ ũgũcokithagia agakwĩra aiaiaiai nona haha ũbrancheire hau nĩho rĩu ũrĩire hau ũtigire na mĩena ũgũthiĩte ũguo haha ũingĩrĩire rĩ hau ũtonyeire ndũngĩingĩrire ũngaire guoko gwaku kwa motho na mwĩhare hau ũrorĩrĩria nĩho hau ũgakĩgarũra ngari ũgacoka ũgathiĩ ũkorĩrĩria ũgakira ũkona na ngakũringana na ũrĩa mũnjĩrĩri ũrĩa wanjĩrĩire kũrĩa gũthiĩ ndirona tarĩ guo ũgeciria ũrie ũgeciria ũrũgame ũrie mũndũ ũkarũgama ũkoria mũtumia nĩ atumia wa Kĩmani ũyũ ndakĩũrĩte kũũra biũ ũgwĩka ũguo
ucoke thutha coka thutha uingire o guoko gwaku kwa mutho kwa mwena wa urio o uguo gukite uguo gukite uingire haria gukora rami ihena rami ina itiganeire ri yes uingire na rami na gukingirite na ona ndathie ndoria mundu ungi na hau mbere anjira ati njoke ningi ucio ndanamenya korwo ndananyita niku ucio ndananyita niku mugeni guku biu ugathi o haria kwiriire ukorireria gukerwa kiri guku kama uguo ndahonokire wazo wewe unagora akire haha akirokoria na ngiumo haha akire muthuri ngori arugamite hana ndamuria akwira atia anjirire njoke ningi ati thie handu ati ndikubataire ku branch kubataire guthie na rami straight kemanita igwe ngoma muthuri oi mo haha acokithio ni mundu ati o haha igwa ngoma kai kuri andu oru nona kuri ororia kuria kuri hama ithe ndona handu hena hama ni o hau kou ni kuo agiro ngoge kabale kwa mundu ucio agucokithia another 6 kilometers yes plus another 6 that is 12 iria gucokithia watindo gicoria na ino area no riu ni gwa kihuthire maundu ni mahuthire ndwagire kindu gitagwo dropera pin ni dropera pin ona thimu ni ukuhota kweretherwo wega makuri andu ningi nao matakui kwerethanira na ni rathimu na ne kwera maru gukwerethera mundu kweraga guoko kwa mutho gakwira kwario ukaigwa kwira atiri ni ukuona kahwa ni ukuona kahwa ukanie na kahwa kau gothe nginya utigire no wakarikia ni ugucoka wone ndemu wetha indo icio reke ngwire ndwene akunithirie guoko kuria utarikuo ugathie na mawamuria komuria na ithe ndunjirie nyune guoko kwa mutho he ngwirire we kuo motho ndio tananyita wi hariu ukarora igu wi hariu ndi handu ndirona hena kundu kwina kahua no mukiro uyu ungi nakuo ri ndirona kwina marigo maingi ndurite muno ikoguo coka nginyare urikora junction coka arwatengia kwina ndiranjira agwa sandu acio batamenyaga direction mundu kwira guoko kwa mutho ni ati kwa mona wa mutho na ni worio acoka na kwira macoka akuririkana yes gaida mwira guoko kuriku akwa thima kuria ida kwira wakinya una guoko kuriku unjiria kwario ni kuo motho mune moko mako mena problem gua aiga karua anu matekagira aria ke advantage no kwagirire muno especially horo ucio wa pin wokire horo bisorere acoka ukaingi ndukoraga uri muingi gukubara wandu pin akiri uguo nima na pin na ni gurukaga kairetu karagiria mundu hau wena kanyuite rimwe wena ngari karakwirokiranirie ndemu uthiete barabara ni straight gakwira ati uhura roundabout akwiraga uwike ati you make a U-turn ya U-turn icio tani bara gatagati gakwira bara gatagati ati in another 200 meters make a U-turn ukarigwo hatire kindu gya kumikira U-turn hau gakwira gutwikanirie migunda ene no kandakaragiria akwira gutwikanirie migunda ene asante liquid yes liquid ukageria muno guciamurania na kiria na solid ukamurania liquid na solid ukareka andu aku mamenye solid liquid ugatiga gwika atia kumamenyithia muno so come get closer home. No, I'm talking about money and assets. That's what I'm talking about. Gariria gwiciria ndiri andå akwa rä juici soda atiriri ndäraria horo wa liquid cash gätiguo ätagwo mbeca baribari kaci ätagwo liquid cash gäticio na nä harä rä u solid atä nä å rä mbura tä å ngä nyita wä kä atä a wendie na å gagä coka å gagä kora atä haha he kä ndå tå ragä ta solid rä kana liquid rä ndå liquid
ni ukoragwo nayo nigetha uthondeke riu tuindo haria tunyamu wagĩkorwo ati we ni wahota kwĩgũrĩra kagũnda ni wagũra gakari icio ni assets ithe tiguo ni waka kanyũmba gaku icio ni assets ithe tiguo rĩngĩ ni wathii waka handũ waiga biacara icio ni assets no nĩ harĩ rĩrĩ your source of income yes he mbeca iria imenyekaga atarĩ gwaku no korwo nĩ ciũĩkaine nĩ ũndũ wa transparency kĩrĩa wamũkagĩra gũkũ mũico wa mweri no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga athuri ta ithuĩ rĩ nĩ tũkoragwo rĩngĩ na tũmarambũca hiareni there tũndũ wĩkaga nĩ harĩ tũ side hustle advice ũheanaga ũkarĩhwo of course ona harĩa tũrorete rĩu na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka kĩrĩa metagwo atĩa escorts no ĩrĩa atumia arĩ atiriri mutumia ũgũthiaga na nyuki rĩ ũkaendirwo kamwe story hwainĩ na ũkarĩhia you charge escort ikuruta ucio muthuri escort no rĩu ũrĩa ũramĩkua escort nĩ kumagaria of course ndirakĩrega escorting ndirakĩrega tia kũmĩkua na context ya arũme mĩkue rĩu na context ĩno ĩngĩ ya kumagaria mũtumia ũngĩkorwo hihi nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake na mũthuri wake nĩ arĩ tũindo na nyukie atĩrĩ angĩkorwo mumagaria ũngĩmwĩra atĩa wĩra ũcio ndũkũruta na nĩ ararĩha nĩ tũcemanie kuo na nĩ ararĩha ndathie gwika ndigothiĩ ũratirĩrĩ you are going together na ũrathiĩ tu ũkĩmwaya tũ story mũkĩaragia kũmũruta ihoru wakĩre kathi oro ũguo atĩa ũna mwescot nĩyo nĩ a source of what income rĩu ĩyo source teyo rĩ ndeguo kũmenywo nĩ njĩra nĩho ngũgaga mbeca iria bataire kũmenya rĩ nĩ ici bomo icio rĩu ta ici rĩu atĩ mũcara ũrĩa heagwo gũkũ rĩ exactly nĩyo heagwo mbeca cigana ũna very true na ndathiĩ nĩyo ngagayanagio na kana we harĩ kĩu abataraga kĩna exactly ũrĩa gwĩka na icio ingĩ rĩngĩ ti wĩra wake nĩ harĩ mbeca tuonaga nĩ ũndũ wa gũconnect nwanyita ĩtagwo plugging nwanyita hethe ndicionekaga nĩ ũndũ wa kĩ gũplagi ũgagĩkorwo atĩ he ũndũ ũkwendaga nwanyita kana mũndũ ũkwendaga na nĩ ũndũ wa biacara ĩrĩa mũkũhũraga rĩ he mbeca njiguaga arũme magĩta cia maitho nwanyita mbeca ta icio cia maitho rĩ ti mbeca cia gũthiĩ kũgana gwaku aca and if still you have another stream of income ona arũme mathiĩte mũno by the way nĩ kwĩna arũme maraiga biacara na ti biacara ici nene aca tũ biacara mũndũ aigaga ũguo tũtarĩ na they don't attract a lot of attention ta kĩnyũthi ũgĩkĩiga kĩnyũthi na nyina ngari ndakamenya atĩ nĩ ndĩ handũ ngorwo na kĩnyũthi nĩ tondũ kĩ mwĩhoko na niĩ nyumaga thaa igĩrĩ nĩcemanio kĩndũ 7 arabu ngathiũrũrũka mwĩhoko ndĩna kĩmwe mwĩhoko wĩra kĩnyũthi kĩngĩ pipeline exactly kana nduka ya M-Pesa yes tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo atumia tũkoragwo nao rĩ amwe makoragwo me funny nwanyita nĩ mũikaraga thĩ mũkagaya nake mũcara waku na akona nĩ wathira biũ mũkagaya na akona ũguo mwatarambia nĩ weka atĩa nĩ wathira agacoka akarehe mahũthĩra mangĩ on top ya mũcara mũthiru what are you supposed to do na we gũtirĩ kĩndũ wĩtigĩirie na do you are the man here of course handũ ogĩthiĩ koinange rĩ ndũkorwo na other streams ya atoy ndokinya akorwo oĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa wĩkaga atĩ kĩrĩa kĩingĩragia mbia cigana ũna kĩrĩa gĩkaingĩrĩria cigana ũna kĩrĩa gĩkaingĩrĩria arĩkaga ithabu rĩiganĩire mbeca icio exactly nĩ akĩrĩiganĩire mbeca icio tondũ amwe rĩ amwe they are going to milk you until you are gone matimakaga aca nĩ arĩa makoragwo mahana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo ngũkũma ndwĩ ngũkũma menyaga nĩ gwathũka ĩriko na rũa ndĩguo menyaga ĩriko mũtwe-inĩ ĩkĩharwo ingĩre riko wega rĩ nĩguo menyaga nĩ gwĩkire atĩa nĩ kuoma it will never know what is happening koguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrabata na thikũ ici ti kwega we aca ti kwega
Kwe maundu maingi muno marathie mathukite na ringi marathuka ni undu wa unyihu waku wa mionere ya indo ukaremwo ni gukithi wega kuringana expectation. Exactly. Yes. Kwa ndakwira ringi na ringi ri we no igio na kabiacara ka masaji nyiranga ria korwo ndarakamenya na wikira ibao guku ndwenya kibao ni kigo gikihuthu muno no muhiki na namba no kamenya masaji yo ni yaku ona ngari kindu kakaga na aya nao ni mekairo masaji guku aya ndwenya kibao arona para akora muhiki ura wikiritwo hau mago mekiritwo hikiaga muno ndio kandu rona ibao icio ocia rikitwo masaji. Yes. Na no namba ona ndwiragwo kiha asa rimwe tukiire au nyina ngari na ni uramenya it is business. Okay, wakuria the wewe no thie massage taku tocio muhiki ucio wako massage ai ndagithie massage kiki no massage ndirabatara no kireho kabangi kwira unjike massage ndiga gwa mama ndika gwa wira uriku na no onekirite namba yake hau na kuria ndungikora makihura inde ori yako na kuria ndungikora makihura na ukagiro kamenya atiriri sukari ura muranyuire hwayo urari wa massage Eti ndoke gamba wa ndupa kihura. Yes. You need some source of here and there. Yes. And they don't know. Yes. Eto biashara jiwa andu magitwita pete. Here and there takau wewe ndakwira. Ka massage kinyothi. Eni. Kaka wash. Toki jomwire. Athia takao cio ndaguo kumenya asa tondu amenya ri thia gathambagirio ngari otuhu hau na no ni thitima na mana irahuthika na mwanake ucio ni aritia kumenya ndaiguo kumenya. Yes. We ni hwairi ukiuma haha ri we Morris ni aje fiti job imekuwa aje leo? Leo hakuja kuwa kubaya sana. Unaona sasa, unajua kukinyesha sasa kwangi kubaya. Tumeosha magari I think kitu 28 leo. Hiyo iko poa. Iko poa. Na do mshaweka pale? Tumeka kwa nilisema tuwekange kwa hiyo account inaenda direct kwa bank. Kwa bank. Safi basi. Nimeweka. Tutapatana kesho. Usio kama wewe oriothi ya miango yako muthenya. Biashara yako zile biashara yako na mtumia wako. Asa biashara yako na kurorwo muthenya. Tumbura yati tuli kaos. Yaki. No kire na nginya ni ndoria thiko ici ciekagirwo CCTV kogo ni urona ngari ciothe ikiingira na ikiuma. Unaona igitonya na ikiuma. Yes. Unaona? Yes. Ukonewa ni lori. Of course. Yes. Kamenya. Nina rero thia kuhuma. Nigetha ona mweka tondu mweka mucara wako gutigirira mweka muthenya ona mwahe wariho mucara wako ni mweri imwe kana igiri kana ithatu agutigirira mwatara gutiri kindu watigirio na no ritagio indo gatagati ndikakuma muthenya ucio nginya mweri uri uri njira ngeragera kumenya payslip yaku ni very easy. Yeah, very easy. Yes. Okaga hau agakwira ndi ta nderira kuria hinya waku koragwo hariu madu nyendete ikondo kinyonia hinya waku ari uri yani tuikarago yani you don't love me haunipendi nini ngine unaweza kwa ati sijui yako if I don't know you are pay if I don't know how much you want. Yes. And I believe there are some people who know. Yes. Hakuna mtu mwingine anajua. Nani anajua sasa? Na HR ambao wako huko si wanajua ndio wanakulipaga. Si wanajua. Yani hawa wako way ahead of me. Yes. They know. Na mimi ndiye sasa niko hapa ninakupikia. Niko hapa tumepata mtoto ama watoto na wewe. Lakini sijui. Mimi nastahili kujua. Na si ati sababu ati nitabadilika kitu. Kujua tu unajua ni vizuri. Ndio Samson yagera irio hau. Oko kamwira Samson oragia tirinde nderira. Ajira niambie tu kama unanipenda. Samson akamwira nakupenda. Hapana unipendi. Kamwita Sami. Samu, do you love me? Samson akamwira I love you. Kamunyita maswiri ugu. Aki please niambie tu nguvu yako inakuanga wapi? Wewe wachana hizo story wewe. Si sasa mimi unajua nakupenda, hata stories zenyewe zinakujia wapi ama nguvu yangu inakujia wapi? Najua nilisikia uliwa lion. Ni Mungu tu. Lion. Ni God. Lion. Ni God. Ai Mungu haezi uba lion alafu auwe. Ni wewe. Akawira atiriri
akawira atiriri ati joha moko na mikanda yes dalira akamuhana mikanda acoka agataiva akamwira Samson aya Filisti mokite agatuaga mikanda yes kamwira akiunipendi unipendi hiyo nguvu yako. Sasa kwa nini hakuna mtu mwingine anakonanga nguvu kama yako? Kwani Mungu alikupa peke yako? Akimwira mogeje chati dathira kamuzi kamundu nako mogeje chati ro guthira igithira. Asante sana.